Katuko turugamirwo ni kambuni ya wendia wa mugunda ya Farmhold Ventures Limited. Farmhold Ventures Limited, MD wao tunake guthini wa studio etagwo Martin. Martin, good morning. Morning to you Bwana Njoroge. Uhoro waku? Wakwa ni mwega. Kuma kwirigana. Nitwikara muno tugikonana. Twaikara o kahinda. Mwaka ni tuonanite? Mwaka uyu tutionanite. Happy New Year. Happy New Year. Karibu sana. Asante sana. Na ndakena muno ni gukuona. Niguo. Twirigaine hindi twari na kuria kunitagwo Mwea. Yes. Mwea ni gwathire wega? Mwea ni gwathire wega. Yes. Na riu tukenina project na ni tureciragia ni wega mweri uyu wena ugithie guthirerekera ni tukumanengereria title deeds ciao. Okuria Mwea. Cia Mwea. Haria Gruvani. Haria Gruvani. Ndukirikanie mwiroreri Martin no na kuria kwa Farmhold na nginya mukoragwo ku. Nima. Yes. Hamaritwa makwa njitagwo Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited na ndenda gukunyita ugeni mwiroreri witu wa Inoro rucini na ni wega ni tondu wa gutuhe ndagika ciaku nini nigetha tugie na kwaraniria na tugehote kumenya meri matatu megi Farmhold Ventures Limited. Ithuĩ tukoragwo haria Ruiru Doctors Plaza second floor na mwena wa Thika Maisha Height third floor na thimu citu cikoragwo 0704 000 333. Thimu citu ikoragwo 0704 000 333. Na Njoroge ndirakena muno nikureka tukorwo hamwe nawe rucini rwa umuthi. Na ndikane ngomba gukuria giki ndigwa andu endia migunda ni maronire kwina mathina maingi muno maragumira sector no na muranyitana. Niguo. Na wa mbere ni wega ni undu wa uhoro ucio ndacokeria Ngai ngatho tondu nitukugia na kihonia andu a migunda ari othe turenda kuruta wira mwega na biashara njega ina wigiririki nitunyitanite na njira nene na by the grace of God ngatuo muigi kigina. We niwe wina mari. Ni ndina mari. Muranyitana niki? Turanyitana nigetha riri ni gukoretwo na challenges nyingi industry no itu na tukona andu aria mena kihonia kia industry no itu no ithuĩ tu industry ni ithuĩ na nikio ni turauga ni wega ta mubunge urarehaga bill irauga turute milioni 500 na by the way Njoroge uri andu matanamenya arauga atiriri mundu wothe urendagia kamugunda ona wina gaburoti gaku urabatara wambe utore Central Bank milioni 500 koguo na ndungijitira gaburoti karia ndakwendeirie ati wendie tondu watho ni uko kugiretie tu anyiti itemi a industry no turona ni wega tunyitane na tondu ni tu challenges iria ikoragwo kuo na kambuni na andu ciumbere ene kambuni ri ithuĩ no ithuĩ tungihota ku weed out ari oru gatagati-inĩ goti Katrina no wega kuria giki Martin na unjitikiria nguria ri utika ni gukabana no amenya tuga turanda kunyitana andu ari othe marenda kuruta wira mwega koguo mundu wothe utegukorwo akiruta na tugoka ha tutangathire oro haha ici nicio kambuni iria turaruta wira nacio riu we nigetha wi muigithia ukarora haria uratwaraga ciringi ga. Asante. Ni Farmhold koguo ni treasurer Farmhold Ventures Limited riu ni Martin Kamau ni ndiratuirwo muigi kigina ni treasurer chairman etagwo Kinyua Kenya ndamuona. Yes. Secretary etagwo Agnes no kambuni etagwo West Hill. Yes. Asante ni marioka hani marioka haha riu ri umuthi ndira tuthie kundu gitagwo wajira Mwea ni gutigarite kindu Mwea tutingia tuburoti tunini turia turaneana na bei nini muno ya 480 for 80 ni marikane ni Mwea ha ni Mwea haria hetagwo Gruvani andu mamioi muno Mwea no gatauni kau getagwo Gruvani ugerere hau Ang'uru stadium wingire kilomita na ni rami twari nawe kuu wingire kilomita 4 waingira kilomita 4 kuma hau Oramini haria bare wethie gathirira ramire ukaingira tuona ni less than a kilometer mugunda witu gakinya hau ndi hari twana mwena wa Ruini tutigaru mwena wa Ruini tuthiru tutigarite tunini twaha gatagati-ini. Yes. Na turamanengereria na 480 na hena andu me office-ini tha ici metereire ungimahurira 0704 000 333 no makubuku nigetha muthenya wa rucio magutware. Reke tucoke hau Mwea tutanaima kwita ndenda tuima Mwea tuthie matu guko Mwea ri niko mundu angigura akienda gwika atia na mugunda ta ucio Mwea reke ngwire to tariu urona turani na thina muno tukahoya Ngai kure no ndumwe mbura ikaga ni hota turakena to ni tukugia na irio no riu he kindu kimwe gikoragwo gigia bata muno nikio gitagwo mugunda
tondu ithuothe nĩ tũbataraga kũrũma kanyamu kana kũrĩa rĩu kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Mwea rĩ ũhoro wĩgiĩ irio ũngĩnyitaga froti ga 50 by 100 thikũ ici hena kĩndũ twĩtaga smart farming atĩ ndũrabatara ũkorwo na gĩchanki kĩnene kĩa mũgũnda nĩgetha ũhote kũruta kĩndũ kĩingĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũrabatara tu kĩndũ kĩgwĩtwo tĩri productive na rĩu soil profile ya kũrĩa Mwea nĩ njega mũno nĩ tĩri twĩtaga mũtune na tĩri ũsupportaga indo ta nyanya mbembe ũngĩthiĩ kũu thaa ici ũkore andũ makĩrĩma na kũrarĩte riũa kwara ũkore nyanya iria ikũu no ũmake koguo thĩna ũrĩa mũnene tũkorwo naguo twĩ ta bũrũri na tarĩu nĩ tũrakaya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ tondũ tũtirĩ twahota nginya kwĩhe irio tũtirĩ twahota gũfeed population ya Kenya na nĩkĩo ũgũkorera atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri kana mũgũnda nĩ kĩndũ nĩ need torĩa wĩiguaga nĩ ũrabatara kũrĩa nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ na mbere mũgũnda nĩ need na rĩu twakwĩra Mwea gaproti kau ga 50 by 100 ũngĩka smart farming nĩ ũkũhotithia ũkũhe tũbeca tũiganu wega tondũ demand ya irio gũkũ gwitũ Kenya ndĩrĩ hĩndĩ gũthiĩ thĩ haya good haya koguo Mwea karoka 450 mũndũ ũtarĩ na mbeca icio ciothe hamwe karoka 480 nginya taitũ na tugaga okorwo ndũrĩ na mbeca icio ciothe kũrĩa Mwea ũke wĩigĩrĩre 100,000 waigĩrĩra deposit ya 100,000 icio ingĩ tũkũhe mĩeri 6 ũrĩhe nĩ ũgũthiĩ kahora kahora na ningĩ tũkwĩraga tũtigũgũteng'eria ũkawĩyarie na weyaria nĩ tũthikagĩrĩria andũ tondũ nĩ Ngai ona ithuĩ tũhotithĩtie kwĩgwatĩra kamũgũnda kau ofisi yanyu ĩha tarĩu tuge ndenda nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ ndĩna 100,000 nĩguo na ndĩreciria kũgũra mũgũnda ũcio wa Mwea nĩ 50 by 100 50 by 100 ingĩenda kwaranĩria na inyuĩ gũkora ha ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũkoragwo harĩa Ruiru Doctors Plaza ĩha Doctors Plaza ĩng'ethanĩire na Cooperative Bank ũngĩingĩra Ruiru ndani nĩ kũrĩ Ruiru ĩno ya bypass no nĩ kũrĩ Ruiru ndani nĩ kũrĩa Ruiru town yes ũngĩingĩra Ruiru ndani ũrĩa Cooperative Bank harĩ ĩrĩ tũng'ethanĩire na Cooperative Doctors Plaza ũke second floor kana ũtũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkũgaithie ũingĩre hau thĩinĩ ũhũre 0704 000 333 nĩ megũgũtwara hau ofici-inĩ kana wĩ mwena wa Thĩka rĩ ũkĩingĩre harĩa Maisha Height nayo ĩng'ethanĩire na Thika Bazaar kana haha he kĩenderio kĩa Isuzu mwena ũyũ ũngĩ ndahona he nyũmba ndaihu mũno ya icio no ngĩmahũrĩra thimũ nao 0704 000 333 nĩ megũkwamũkĩra me ofici-inĩ magwetereire rĩu twaima rĩu ndĩra ũndũ arĩ kũrĩa Matu tondũ Matu ndaigua nĩ kwanjĩrĩria ũranjĩrĩria Matu yes nĩ hĩndĩ ũrahingũra chapter njerũ ya Matu nĩ hĩndĩ ndĩrahingũra chapter njerũ Matu yes na Matu nĩ kũndũ kwega by the way kũndũ kũĩ wega biũ Matu gũtingĩriga by the way ũthuthuria muga numbers ndĩhenanagia numbers never lie ũgĩona ũthuthuria wone atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo na uptake nene ya mĩgũnda ĩrĩa tugaga ya rural nĩ kuga mĩgũnda ĩtarĩ developed tondũ nĩ mũno nĩ ũndũ wa speculation purpose marauga nĩ gĩcunjĩ kĩa 151% kĩa uptake ya rural mĩgũnda ya kũrĩa macinani na rĩu ũkona atĩrĩrĩ andũ othe matingĩkorwo marathiĩ na kũu nĩ gũkorwo atĩ nĩ marona nĩ gũte nĩ kuga hena plus na rĩu hena uptake nene ĩyo no wega mũtwĩroreri amenye Matu to ũrĩa wĩiguaga rĩtwo geciria nĩ kũndũ kũũru Matu nĩ kũndũ kwega nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno nĩ Matu town nĩyo taũni nene ya kerĩ thĩinĩ wa Machakos County wauma Machakos kũrĩa offices ya Machakos irĩ na rĩu kũrĩa Matu twĩna project njega mũno tũrendia na bei bacĩrĩre na tũramĩta Imani Gardens na Imani Gardens harĩa twĩtaga Mũcingini wa mbere Imani Gardens nĩ mũgũnda tũkahingũra rũciũ mũthenya wa Saturday rũciũ mweri 18 na nĩ mũgũnda wĩ Mũcingini wĩ Mũcingini ũkũingĩra bara twĩtaga ya Misawani ũkũingĩra kilomita 1 tu kuma Rami waingĩra kilomita 1 kuma Rami ũkore project itũ njega mũno hau tũrengete icunjĩ cia 50 by 100 na rũciũ tũgakorwo tũkĩmenyana na offer ya 200 inclusive of title deeds rũciũ offer tondũ nĩ ya kũhingũra atĩ 200 koguo mũndũ rũciũ agĩtio kana 200 mũndũ rũciũ agĩtio na title
Title ni transfer. Riu oka atuhe mweri title twi nayo. Oka na document ciake cia transfer tukwiraga uke na KRA pin, uke na passport photo na uke na photocopy ya ID. Woka na indo icio ithatu utuhe mweri umwe tugikire transfer ya project iyo. Already gwitu office gwitu. Okay. Koguo magana mere ndari hari. Magana mere wari ha. Nduri kindu kingi tugugwitia. Okay. Twina mugunda ungi uhutitie rami o hau musingi-ini. Mugunda ucio turamita Pema Gardens. Hena Imani niyo 1 km kuma Rami. Pema nayo ihutitie rami o hau musingi-ini. Ni mugunda mwega muno atukairiga tugekira rugiri. Aturengete gicunje cia 50 by 100 na rucio tukauneana na offer ya 270. Iyo ni inclusive ya title deed. Iyo ni offer. Tondu ungicuthiriria migunda itu yothe ya rami, tondu tukoretwo tukiendia muno rami-ini matu. Twendagia kuma 300 kwa bata. 350 400. Koguo na twakiria rucio ndukaima 270 kana 400. Twakiria rucio rwa Saturday tutikawendia 270. Asa tukawendia 330 na 350. Koguo rucio ni offer turamahe ya kuria kundu gugwitwo matu. Hau ni atia mundu agikana mugunda ucio wi rami-ini? Ugiuka ni ugukora taru jirani uria mareka farming, smart farming, tondu toga thiko ici niguo irendeka to uria twahandaga tugeterera mbura. Urakora mundu iyuritie kaika gake mababai matheri, ni urakora makirima indo tugwita nyanya kou, ni ugukora makihanda indo twitaga itunguru na firifiri, na kindu gigwitwo gitunguru nakio ni kiendete urugari muno. Na ni urona taru ndakwira gutire kindu turahota go produce ginya irio thiini wa bururi witu wa Kenya nyingi turagira bururi wa Tanzania, na ni indo tungihanda guku gwitu. Kare indo icio tureta itunguru uthia guthimirwo na kilo, na no guku gwitu tuyana githukio. Riu kwina demand nene muno ni undu wa indo ta icio, tondu ni ireka wega ni undu wa soil profile. Toiga kindu kiega ubati gukirora ona tukiuga ni kurima ni productivity ya hau uragithie niki ungika naho. Koguo apart from speculation no uke wanjiririe kuhanda indo icio ndakugwetera. Na ndirauga twi haria Ruiru no magwetereire nigetha mwega thimu gaku ni 0704 000 333. He mundu enda guka kumari gikundi. Yes. Turajuria atiri Njoro no nyere kumenya kana ni mendagiria ikundi na title yume na ritwa ria gikundi. Uni mundu witwo Mwangi wa Tukara. Mwangi wa Tukara ni wega ni undu wa kiuria kiu. Ithu andu aria matwakite muno twita Farmhood Ventures Limited ni andu ikundi. Tondu tukoretwo ndakuhire karugano gakwa ngikwira nie ndari gikundi-ini self help group no ngiremwo ni kuraise 5,000 o mweri ngikio kando tondu ndaremwo gu keep up na aria angi na ndeherio gikundi kiu reke ngwire tondu Ngai ni watha nyingi nie ngigura gaburoti gakwa ka mbere na ni ndutaga wira ucio niguo mahotire kugura kao ka mbere thutha wa miaka 10 tondu mwega ngiri 5 twaruta ngiri 5 mukagayana turi andu mugwanja ti tukagayana tukaiga nige tondu nie ndeuritie ngeona ati ndina gataito deed kena ritwa riakwa onoko tugakorwo turi andu 10 jesira twanyitanire na Ngai ni amirathimite ngiyarutaga wira na bengi no nie ndari mwihangia riu nie kuona ngiri icio 5 ciari karugano riu ngikorera nda korwo ndi thutha magikinjokeria tubesa twakwa na nikio ndauga ikundi nitwendaga kunyita ikundi muno tondu ni andu manyitanite nigetha maigwatire kanyamu tondu mundu wina uhotire no ne guke wika no ri munyitanire tondu ni murenda kamuinge gatikioyaga ndiri muona kaburoti gaka twerwo kameriri no tuhote kuoyona twiri turi 5. Let me ask. Yes. Tugiuka turi andu 10 ri twi merry go round ri kana chamari. Yes. Ukagayanwa atia mugunda ucio? Tumaini encourage go to twina ikundi nyingi ciukite ikambiriria na kimwe igiri tumaini encourage mambiririe no haria mari na kiria mena kio mangikorwo hoti wao ni kia kimwe ri magure kia kimwe o uria marathi magathi mongereire na project uria turahingura at the end of the day ugukorwo mundu ena kia giake undu ati matagatinda makiuga ati mendie kimwe magayane ati magayane mbeca kana merane matinane 50 by 100 riu tumaini encourage ajia ina kimwe hari hoti wanyu ri ajia ina eka aria mena hoti ucio o tuthiite o kahora ni muri korerera o mundu ena gicemu giake hatiga kona need ya kwendia koguo ni twiraga title kwandikwa atia riu title yandikagwo tumeraga makome registered oko ni self help group mukorwo na certificate of registration iria ciikagwo ni CBO riu mwakorwo nayo riu mugoka nigetha kapia title kana mugacagura andu 3 officials magakorwo niyo mararugamirira gikundi kiu no ni mandikagwo hau title-ini ti wene ni trustee a gikundi
riu koguo gutiri hindi mangieria matari na consent ya gikundi group yothe. Yes. Haya koguo matu wajira wina broti igire imwe ni ya 270 iyo ira mine nene ngine ya 200 kilomita 1 kuma Rami. Kilomita 1 kuma Rami. Hetagwo Msingini. Nindu mundu ngekorwo akenda gwitwara tondu nje of course roge ko mukahigura ucio nginya mukono mugatwara andu kana mugathia atia kana mundu gathia atia tugatwara andu na turenda andu magoka haria Ruiru Doctors Plaza andu aria othe marenda tugathi haria Msingini tugakura Ruiru thaa 2 nigetha tumutware haria tureta Pema Gardens na Imani Gardens iria ci haria Msingini na tukaya andu kuma Ruiru na riu mundu wothe ukenda tutwarane nake ekuhura thimu ino ya 0704 000 333 ariria andu acio me ofisi ya Ruiru kana hure 0704 000 333 ariria na andu me ofisi ya Thika tondu tukako tukioya andu hau Ruiru ndani kurigania na Cooperative Bank, Doctors Plaza kana haria Thika Maisha Height 3rd floor tukuoe hau tugutware mugunda na tugucokie na tutiki kindu twitagia mundu kwiraga uke oguo hana tondu ithu ni tukimenyagirira customers aitu na ni uke wone urore bacon ira cihana urore kana hau urerwo ni kilomita 1 kuma Rami kana ni Rami-ini urore bacon ira ihana wonio taitu ni yao wonio mafu niguo mwikaga niguo twikaga uke rucio kwi muthenya barigici tutigutwara utuko ni tuguthie urugame bacon yaku na twarikanira waigirira deposit tugaga atiriri no wega umenye mugunda ucio ni waku na go take charge no uthie wike undu thutha wa kuriha deposit ni twira mundu no wake kioro no wirige nigetha umenye atiriri fiu kuna mugunda ucio ni waku ndu renda kwirira ni ugakora bacon ciku mugunda na tugagutwara muthenya barigici. Haya ni ndiraigua kanyoni gakwa kingunyira ni muri maundu kuria Malindi niguo Malindi nakuo kuhana atia Malindi ni tukona tuindo kundu gwitwo Marereni na Malindi bado ni kundu kwega muno na andu ni mathiete na njira nene na tugite twita Farmhood Ventures Limited na kiora ithu tukugaidi kuria mwena wa Malindi mwena wa Marereni wigire na kaika gaku tondu ningi njugaga okorwo urenda gaburoti uke tugikwenderie Karami tondu ni uru muno ume guko guothe tugutware Malindi uthio boye gaburoti kanini na kuu thiini tukurehe okorwo ni Malindi tugutware Marereni tukunengereria ikangima handu hetagwo Marereni we ni oi Marereni ndi hoyega muno hekware itagwo Hichiang ithuĩ tung'ethanĩire na Hichiang tĩri mũtune biũ ona ndũngĩmenya kana wĩ gũkũ gwitũ Ruiru kana wĩ kũrĩa Marereni ũmenyaga nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ndagĩka cigana ona kũinũka no nĩ tĩri mũtune na nĩ tĩri mwega soil profile nĩ njega tũrega ũkũhanda indo iria ihandagwo kũu nginya mbembe iria tũhandaga gũkũ gwitũ na firifiri na kuri andu ni mendete kuhanda mianga muno na mianga ni yagire demand titoria tugaga tene ati atheni neoma riu ni ndikoraga ngiinuka ingikora tumianga handu nditigaga riu kuri ni kuraga na njira nene to ni endete korugari kau riu kuri ikangima turakunengereria na 290 mwena wa Marereni na nitugane tiri mutune na ni tiri mwega fiu na ni kundu kwina neighbors ni ingigutwara ukore gutire na jirani ingikwira unjire bwana Kamau ndonandwara wega na Farmhood Ventures ni ahenia uthie ukore kundu kwina jirani makite wega to tunyumba turoneka kari turia tuingiragwo ni agendi ti andu marathama ni andu makite na ihiga uguo ni gukuonia ni mundu wi kuguikara uguo mwena wa Marereni twina acres na twina 50 by 100 iria ihutĩtie Rami ici turega acres ukuingira kilomita 5 kuma Rami ukinya uhetagwo Hichiang no ici twendagia 150 ihutĩtie Rami handu twetaga Kambicha ndigo ndoria atiriri sorry ni gugutinia okay gaproti niko kahutĩtie Rami gaproti niko kahutĩtie Rami iria yaguthie Lamu kauga kedio 150 no eke imwe ni 200 no ni gutonya kilomita 5 eke imwe ni 200 ma 290 inclusive of title no ni gutonya kidogo no ni gutonya kilomita 5 ugereire farajege yo ya Hichiang yes ndamiona farafara yethiete kwa riri kwa Amazon King ndamiona hau atikiriga muno riu ri kuu mundu agikorwo eke imwe njira kurakura ki tuga kuria ni ukuhanda indo twitaga mianga kana cassava na ni waingira ona supermarket clips nyingi ukugukora ni cia mianga ndio andu ni marigagwo da handa mianga ri arafu one Farmhood Ventures ni rakuonia atiriri mianga eno kuria thoko na ndungikenina riu andu abatara kumirehe na guku kindu kingi twitaga mbembe ni igukura kuu kindu gitagwo firifiri ni ikuraga na njira nene na firifiri nacio ci demand muno ni kwaga ciagaga tondu tuga gutire kindu guku Kenya tuhandaga gikaigana tukoragwo no nyihu indo cio ici ciothe turi ma mugunda koguo ngithi na mbere na gutuhurira Farmhood Ventures Limited 0704
000-333 no hurire andu acio me office umere nie ndirenda kau ka marindi kemwe nie ndirenda kau ka matu karia tugathie muthenya wa rucio Saturday ka 200 kana ga 270 kaji kario hau marindi niguo guko marere ni kuraga juma twari kuo na kwaurire twina investors kou mugunda koguo otoguo guko gwitu rira rihana ri na kuria kwao ri kwina andu mara survive na nikio ndauga atiriri ingigutwara ukore gutire na andu ri tondu ni tukoragwo na mbica ya kundu kuhana uru muno no marereni kana mwena ucio wa Malindi ni kuraga ota kuria kungi na ni mahotaga gu survive na indo iria mahandaga migunda tondu matire kindu ki makuragia kou na either madepend na mugunda kana mahiu toria twika mwena wa matu na mundu ta tonda daikia maitho ndrona mundu no ageto buri kuria ni ukuiga tuburi na njira nene ni ukuhota kuiga tuburi na menye ndaigure tiago ku kire ndaigure gutiago kuria wega wakuo ri gwicira kuhana kuria matu andu ni matiyaga ni metigirite ni mariguoya na tugakiuga atiriri muno wathi kundu kuria ri tuindo twaku ndukaigue kai tutari turore migunda iyo ituraigua mwena wa Marereni ri ni tuirigite no wega njire mwiroreri witu ni tuirigite wega na nigetha nduguthie kwanjia kwiyurio na kana ni itu kana no kundu tugithire twagikira beacon kundu kwega biu na ndakwira twathie nae ungibuka tuthie nae weekend ya mweri wena ungihura thimu ni ugutaririo nigetha tukwire turathie wiki iriku nigetha tugutware ugie na mbica igi ya kuria mwena wa Marereni mwena wa Malindi ikoragwo thiini wa Kilifi County niguo yes kogwo kumundu no arime kukwa eke mwe ku no urime na no ugure mugunda tuga speculation kana land banking uguo ni kuga woyaga ciringi gaku wakaiga tiri-ini weterera ka appreciate tondu tugaga money market ni njaga na andu no rimwe ni volatile ni undu wa maundu maria mahapenaga thiini wa bururi no thiini wa tiri reke ngwire bwana Njoroge waigirira tiri-ini ndire maundu maria matumagegwe kana itithie thi ure inflation ndicenjagia na ndio niki tondu tutiromba tiri ungi aca koguo oria tiri oko Kenya tugaga Arab land kana tiri uri ungirimika ni eka milioni 5 for example na niguo kiria figa cirega kurekererio cia 2021 okorwo ni milioni 5 gutire hindi kuongerereka na nikio waigirira hau no appreciate ndungithie na thi koguo kindu gitari ni ombo geti affectable ni kiria getingi affectwo tutarakire kindu kingi tutire no hoti wa gukirieti kingi tutingithondeka mugunda ungi tutingithondeka buroti ingi haha turi no abatire na iguru kana iguru kana thi yes ande mundu rakena muno mundu roria kana tugure ku twendagiria ndo iria andu ko ni manyua iria no ige ng'ombe une kama wala net une veterinary niguo ona kundu kuria no wiki uguo na njira nene tondu heana andu meteithĩtie muno na kurima iyo tureta smart farming ati muno matira depend ati na kurekagiriria ng'ombe na kuunja makahota gwika uria tuga uhoro wa silage riu makarima iria na njira nene koguo kama wala net ungiuka kuria it's the way to go na ni ukuhota kuigira gaciringi kundu kuria na njira ikemwe ni 290 yes inclusive of title turikani mundu ngenda kwararia na inywe tondu andu hamandikire SMS hareke mandike kwa nyu office neguo ndirona no marandika aria marenda kuhura ni undu wa Malindi kana ni undu wa Matu ni 0704000333 na nigetha nitukugwetete ona horo wa mwea nigetha ungienda gutwarwo ku muthenya wa rucio ri ukuhura thimu yo ro riu ubuku gite giaku na tutirihagia andu ni free nigetha utwarwo wone na undu uria turakwirira ni atiriri tariu kuraura niguo kahinda karia kega muno wa uthie kuona ngundu ndwakore nderio iria no ungithie indi no kuraura tiga kuga ati nduguthie tho ni kurire thie ingikumireria thie nigetha umenye ona kuura ri ni ndiri kiumiraga uko ni gwaka kamucie ni nguhota gwika undu kana gwiteithia kana mai mageraga hau hakunja ona kana ringi uko ni rui ibaithega ni kahinda kega muno ga guthi kugura ni kahinda kega muno mundu ndakagonderere ni ithui Farm Food Ventures twa encourage customer itu ukatha ici nigetha tukuonie tutikwendagiria iria tukwendagiria tiri kumundu anaku ni kwaga korwo ni iria we tutikwamba gutenderia icio haya nitucoke haria maturike wajira haria msingini tajira farafara no ya msingini ni iha farafara no ya msingini ri
wauma Matu ri uthiaga kilomita 5 kuma Matu town urorete korathi na Garissa ugakora barabara itagwo Matu itagwo Kivandini Masinga bypass ukanyita bara iyo tororete Masinga bara iyo no ethiaga guturikiria ukanyita iri ethiite gugutwara Embu koguo ni bara major na bara iyo niho turauga wakinya handu hetagwo Msingini uguthie hanini ukore bara ingi igutwaraga haria mugunda witu turauga kuma Rami uguthie kilomita 1 nigetha ukore mugunda twitie Imani Gardens na mugunda ucio tukwirie tutinangitie na 50 by 100 na nikuga atiriri kamugunda kau rucio tugakaneana na offer ya 200,000 peke yake inclusive of title deeds koguo wale document ciaku cia KRA pin photocopy ya kibande na passport photo ithuĩ no transfer tukanjĩrĩria gũgwĩkĩra nigetha wĩgĩre title deed yaku. Koguo mũndũ angĩũka kũrĩa kwanyu rũcio eharĩirie. Ũngĩũka wĩharĩirie. Mweri ũmwe nĩ ũkona title. Mweri ũmwe nĩ ũgũkona title ya hau tũreta Imani Gardens. Na tugire ũhoro wa Pema Gardens ĩno ĩhutĩtie Rami. Na tũkwĩrire mũthenya wa rũcio tũgakũnengereria na 270. Nĩ ĩhutĩtie Rami. Nĩ ĩhutĩtie Rami. Na nĩ tũirigĩte mũgũnda ũcio wega na tũgekĩra rũgiri wega na gate njega ati ona we wauga we mwene ni uri Kanyamu Pema Gardens ni uretira kaundu kau na namba itu njugire ni 0704 000 333 hena andu me office-ini ya Ruiru Doctors Plaza na hena angi me haria Maisha Height metereirio mahurire thimu ya 0704 000 333 magutaririo horo cio wa Pema Gardens na Imani Gardens Matu. He kindu kingi ndenda kwiyuria Malindi tugathiire kana gugathio ri niguo mundu aranjuria tanjuria farm hold turathie tondu hu ha Malindi hu ha ike mweri hu ha tunaite ri ni ha muhutia na njira nene ni ha muhutia na njira nene Matu turathie mweri ni kalenda ngororaga tugathie mweri 8 Malindi April gwakogwe ki Saturday kana Friday gwakogwe Friday na tuikaga atiriri tuoyaga andu hwaini wa Friday tukamoya na SGR ona no experience njega na by the way iroka hindi ya Easter riu mundu no oe kanya gaka uge ni kwenda gugathie Malindi muthenya ucio wa mweri 8 obukirwo giti twauma ha Friday hwaini ri tugutware na SGR nigetha tukinye kuria Malindi rucini rwa Saturday nigetha riu mweri Saturday ori tugutware mugunda Easter Saturday nigetha tugutware mugunda muthenya ucio wa Saturday after that twatwara andu mugunda nitukirekaga mamenye itura riu rihana atia ugatwaro tauni ya Malindi ukamenye hana atia ugacoka kwi andu ringi moragia nayo Indian Ocean ihana atia ugagitwarwo ugakimenya Indian Ocean ihana o ukagea na experience njega utakariganirwo na undu uria ukoragwo wi surprising ni tukona andu metagwo doubting Thomases no undu uria fane ni ati acio ni ukoraga magicoka maita maria maingi ni ukoraga nio kana acoka ringi na ingiumiriria mwiroreri witu atiriri he handu twathomire nawe haha Taranda haria Jesu atigeire andu Taranda no he uria wari na emwe wari na emwe ri wa mbere ari presenter mundu ndai na kanyamu kaingi na kanyamu gaka ni aretigira riu ageciria undu uria mwega aretigira kore ni kuhitha hithaga handu ha gukwanjirithia no aya mena tuingiri hatire mundu wonire na guoya wonaga no kuigirira noguo guthia maita maingi by the way wikoragirira andu aria urenderia no aria urendeirie na ringi ageni ni anini eri atatu na hena namba nene muno etari na kindu kiria kiramagiririria ringi ni guoya ka example kauga karingithania na hindi ya kwaya kundu twathoma kanitha matingiambĩrĩirie kũina materetwo 1 2 3 tondu othe nĩ maretigĩra kũhĩtia na rĩu solo itiangĩtĩra rĩu angĩtĩra yarĩ mbĩtĩka no nginya magĩkorwo na sabu ndanyita rĩu koguo mũndũ ndagetigĩre nĩ tondũ ena kĩndũ kĩnini no kĩambĩrĩrie na kanyamũ kau kanini ona okorwo nĩ gaburoti kamwe ka 150 koguo hĩndĩ ya Easter nĩguo ũratũtwara kũrĩa Malindi hĩndĩ ya Easter nĩguo ndĩramũtwara Malindi twega mweri 8 nigetha tuthie Malindi twirorere na Saturday utuku tucoke koguo Sunday Easter Sunday mundu agakorwo mucii na family yake koguo mundu angienda riri mundu angienda guthi kwirorera mugunda ucio no etware mundu angienda kwirorera mugunda witu no etware no ngihura 0704 000 333 either tugukuhe pin location ya hau mugunda uri
kana uko wina ku utaririo ni umwe we office uri uguthie nigetha ukinye ginya haria mugunda witu ri tondu migunda itu yothe handu hatari na iriga na twathi handu ni turekaga ginya majirani mamenye Farmhood Ventures mekuo na mugunda wao ni uyu na mugekira wajira mwamba ko iriga twamba ko iriga wa matu kwina pema niguo kwina Pema Gardens na Imani Pema Garden njiriga Imani Gardens niyo irajia kwirigo muthenya wa Monday no ni njikire beacon ni kwega biu na mundu athie rucio ni akona na angihitia rihe mbeca ciothe no taitwe kunengerwo no gwikagwo ko transfer taitwe ko yake no document ekurehe cia transfer taitwe ko yake wajira mukoragwo ha Martin tondu reke ngwire office ni mataga muno muthire ndagukora andu me office ndugakora andu mathiana ati andu maturana ka briefcase nema ithuĩ twina office igire twina office haria mwena wa Ruiru Doctors Plaza kung'ethanira na Cooperative Bank ugiuka hau ona urie Farmhood Ventures twi second floor ya Doctors Plaza kana ukahura thimu wa gikinya Ruiru ya 0704 000 333 ni ukuingira office ya Ruiru ungiko wi mwena wa Thika kana miene ya Murang'a Nyeri Embu uhure 0704 000 333 office ya ito ya Thika ya Maisha Height third floor nime uko direct wega to tung'ethanira na Thika Bazaar kana kienderio kia Isuzu haria mwena wa Thika na ithui woka kuria gwitu Farmhood Ventures Limited tugukwirira atiriri tugukunengereria value for your money tutieka kindu gitagwo equal overprice kindu tukunengeraga na market price na tari muthenya wa rucio twiga ne offer twi nayo koguo after Saturday ya rucio ri karia kama kana meriri tugakendia 230 aka ga 270 tugakendia 350 koguo na njira nguhiri ino ni undu ni offer haya turirikani namba yakwa thibitori mathaa maitu ni mathira ni matengeraga ngatuma na content nyingi muno nikio ndona ona ndo na matengera ni matengera gitire jiro 10 minutes niguo yes no tutiugu giteta tuguane wega ani tondu wa kimwirori gutu hema tumake na gututhikiriria tukuga Ngai akurathime na ndugetigire mwana witu Ngai hamwe na ithui na ni turamenya ati woka gwi Farmhood Ventures Limited ni tuguku guide wigire na gafroti gaku gafroti kega mwena wa Matu kauteta Pema Gardens na Imani Gardens ka Imani toigane magana meri inclusive of title ga Pema Gardens toigane 270 inclusive of title woko twarwo kuria mwena wa Ngurufani Embu toiga tugukwenderia ngiri magana mana maite 50 by 100 kana utwaro mwena wa Marindi karia turendia ikemwe na ngiri magana meri ma 90 na 50 by 100 kera mine na ngiri gana ria 50 koguo Farmhood Ventures Limited tuga guiding you to own na riu ni ukureka geithia andu agwitu matigahure ni ngugeithia andu othe ya Farmhood Ventures Limited ni njoi ni meroreire ni njoi na my wife na twana twitu ni tuhingite thukuru me hau TV ni na ngwire tugeithia Jason ndike mwana eta Jason Kamau na kaire tugetagwo wa boy mugeithike muno ni by partner etagwo Shiko mugeithike muno haria na family yaku na andu othe ya Farmhood Ventures na ni njuka na mundu etagwo Bogo Mathenge Rastaman wagwan ucio ungemwira wagwan riu ungemwira wagwan ni amenya ni go selective plot asante sana tumana mdogo to Martin kama no wa Farmhood Ventures tumarugamirire umemerekia murihire na hundu tugutiria tafaraitu ya muthenya wa umuthi iyo ndakwira tumana umemerekia murihire thutha uyu kadire tari kuraya kama uaka ngethenia gucoka haha makoro na kururia nigetha mathi na mbere na kururia jitojeraga wa githiji. Thank you sir. Wigwatira indo na bei bacirire kuma gwi Kopia. Gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itari marihi na ciringi 11,225. Oho wenyitire thamo cia Addicts na